Ngatho nĩ ũndũ wa gũcoka mũini ũngĩ wa nyĩmbo cia gospel nĩanĩkwo na njĩra magigi mũno gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria thutha wa mbica cia njaga yake gũkorwo ikĩrekererio. Mũhiki ũyũ ũrĩa nĩ mũini akorwo akĩanĩkwo na njĩra ya magigi o ta ũrĩa mũini wa gospel Mary Lincoln akoretwo akĩanĩkwo mbica ciake ikĩnyagio gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, gũgĩtuĩka mũndũrũme marĩ na ndũgũ nake nĩwe wakorirwo akĩnyagia mbica icio na igĩtũma ndũgũ yake ya kĩwendo ĩrĩa agĩtũrĩte kwa mĩaka gatagatĩ wake na journalist Njogu wa Njoroge ĩkĩharagane nĩ ũndũ wa mbica icio gũkinyĩra Kenya. Esther Baubach ũĩkaine mũno na gũtambia gacai gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ akorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩno agĩ-confirm ndeto cia mbica ici iria andũ magĩkorwo magĩkundio nacio gũkũ nenda-inĩ iratuĩka nĩ cia mũini wa gospel wa kuma gĩcigo gĩkĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Baubach akorwo akĩwana ahiki arĩa matũmagĩra arũme mbica ciao akĩmera Eve Tol nĩ must mũndũ akorwo agĩka ũguo, akorwo akĩhitha ũthiũ wake tondũ ndũngĩtĩkia mũndũ tondũ mũthenya ũmwe no agakorwo akĩenda gũkwagĩra kĩene na akorwo akĩrekereria mbica ciaku o ta ũguo mũhiki ũyũ agĩkorwo agĩka. Na ĩno nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa Esther Baubach agĩkorwo akĩrekereria akĩwana ahiki ũhoro ũyũ wĩgiĩ gũkorwo magĩtũmĩra arũme mbica ciao, agĩkorwo roho akĩwana andũ aya arakiuga marehitha kĩhonoko-inĩ no thutha wa tent magakorwo magĩka maũndũ ma ũrathoni marĩa finally marakorwo magĩkinyĩra Akenya kũgerera nenda cia ũkinyanĩria. Make sure nĩ turn on your notification o subscribe nĩguo hingo ciothe ũgakoragwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo nĩ video citũ. Tũcemanie na wa next one.